one twakihingura ndunyu kidogo na twacoka na kiririme no giguthia na mbere guku kia no muharu no tari muharu ru tukuragia KJ kiuria kiu atiri KJ andu maraiga ni haru na garama ya maguta ya mbere ya githie na mbere ugu ethiete ri andu ni mekuhara makiria no ndakora wakiri akiheana uhoro wa bururi na uhoro wa mawatho na egukite wega muno tigakinya handu ogomia akimenyaga ne gutogia aratogia na nikio kaingi wiguaga ukirwo ati wa moru ucirwo ota wa mwega twagereirwo kwanjia na wira uria urarutirwo ni mbunge thiini wa finance bill no turahetukirie tuge nima ihinda riri mbunge irarugamite na Wanjiku na to uhoro konie maguta tu kurari na proposal nyingi muno ciarehetwo ni mundu gwitwo CS na ni haki yake gikatiba kurehe proposal icio igathuthurio ni ambunge na ihinda riri ono ngironire riria cira wa finance bill uraciragwo ambunge marare very alert hatire kaundu ona kamwe karahetukaga gateguthuthurio ni ambunge na to miario kwaria ni mundu agoka ekete research yake ikonainie no ndu muna ura proposal wikirwo igoti kana proposal ihwera mekwo ni CS mundu aka make contribution area ekoiguithia njumbe ari angi othe either kanerugamio kanerundu uguo ona tukiuga ati abunge ni marathie makaremwo wira wa ku represent Wanjiku ni macungire kirathi niguo marero tukwenda mundu ucio roiga uguo oe mahinda athie one tondu nyamu ici gikoragwo kuo ni debate ino ya finance bill uri irahanaga one contribution irarehagwo ni ajumbe niguo amenye na makoti bunge kurari na proposal nyingi muno makeria ingirahetukirio ingirokire kuhotomia Wanjiku ino ya magutari nima ni proposal yari ya 2013 na igituika deferred na ona riri turahetukirie ituike deferred na kahinda keho na hegi tomiria iratomire na ni nyingi muno tucigwete ciothe haha no iradifagwo tondu abunge ni maronaga urito uria wiho ririkana mubunge ni Mukenya tondu ona ringi ni tutuaga bunge punching bag na ugithoma githomo kia history kwiragwo mundu ungienda kiundu kiuru giki kire andu ambaga na kumamenithiriria othe abunge othe matinge kumbwo ta marigo othe matuike ati mahana kindu kimwe ungithie wanjie kuga ati turitaga bunge itu ngurwe ona kungithie kugie na kiundu kikike ona bunge-ini iyo ni wakorwo wa depersonalize andu aya kaundu keho ati ona gutire mundu ungiigua keha kungikika kiundu githie kihutie mubunge riu ngugaga uguo niki ni tondu ona gugicirwo horo wa finance bill guratwika ati he undu bunge taneka makinya maria mothe bunge ragirirwo gwikinya ni rakinyire na nikio uraigua ti gukigatwe akigu tukiuga ati Mheshimiwa Rais acoka ni kunyita finance bill area ina proposal cia kuma abunge uria turoiga finance bill yagirirwo guikara angimea send urito wa magutane wa hua na neho hau wakiri turi tondu kiuria kire tukuragia ni riri agikorwo watho uyu no ajitie kuhuthika kuma jumere president arokete guthie kuria China Netho ni aracoka umuthiri na watho ucio hihi ni egugitwarirwo rucio kana muthenya wa Jumaine ri awikire kirore ri deretia kana maguta ni megucoka haria mari kana matigucoka haria mari ri na murigo wa thirikari kucaria mbeca cia guthondeka miradi iria ikigite thina wa budget ino ri balance iri ha ena thina munene muno na nikio ndirauga ati andu mathome gatiba karauga atiriri abauge makinya maria president oyaga ageheo bill we ndo mubaruta ithui mweshimwa gwenda gukira atiri gatiba karauga atiri the burden of taxation shall be shared equally and fairly actually kigo ni fairly kogo parliament ya 2013 na no parliament ya 2017 kindu kira kirari moni kurongorire kuri atiriri murigo wa taxation ni uracio ni ya Kenyans fairly no menya Kenyans gatiba karauga atiri article 27 everybody is equal before the law no mweshimwa yego aba mweshimwa icio na mweshimwa KJ momatiri bagagoti na musara wa tutikaga taxed nyumo tire bagagoti ngari cia nyithe nyutekeraga maguta kebwire ngari cia nyithe nyutekeraga maguta tondu rucio mugakorwo mugikire kindu gitagwa mileage allowances ni mukiremaga
Riu genda Gacuri ronga hau nä å kå gä a na kanya ga hena gå problem ino ne muno na nä kä wonire president ona akä menyaga atä kwä na watho wathondekwo nä parliament engärire ndege akä thi China na akä å tiga nä kä ena challenge ya gå finance deficit ya budget yake ririkane president nä an exiting president nä president wi barabara aumite state house yathiete akä inå ka nena kä ndå akuä ya inå kä te aumite state house nena mugongo nona kä ndå akuä te mugongoni wake gä tagwa the big 4 agenda koguo nä areuria atä rä rä big 4 agenda no ä gå finance atä wona aga kuongania goti ĩyo he's fixed ongania goti he's fixed nĩ ũndũ ena legacy arenda gũtiga angĩaga kuongania goti ĩno rĩ ndebata ku implement big 4 angĩthi na mbere na kuongania goti ĩno rĩ big 4 yake no nĩ ya collapse nĩkĩ arongorerie maũndũ megiĩ food security mami nĩgetha abote kũbanda mbembe ciake na mboco ciake aguraga fertilizer ore ukite Kianyaga kana Karuso na ngari iretetwo ni mundu wendagia nake mundu wendagia rutete fertilizer wake Nairobi na ngari nake mundu wa Nairobi rutete Mombasa na ngari ciake nake mundu wa Mombasa rutete kuria rutete na meri ciake gutemerire kana ngari kana boda boda nyuaga maicio ndanyuaga maguta what that means is the question kana legacy ya president ya food security ni put into question tesire mure miura munene ari magana karagita kuria ari magana turagita na produce Kitale ego produce yate na ko effect yate thini wa food security sa thini wa kindu gitagwa manufacturing ni investor iko ego ka invest na manufacturing industry thini wa Kenya when the burden of taxation and cost of production is this high ngenda kuga atiriri parliament ina problem imwe thini wa legislative policy yao mateka kindu gitagwa atiriri pre legislation audit iyo niyo matekaga makauria atiriri before we enact this kana before we legislate Akenya no mabote ku shoulder this burden of taxation na go shoulder burden hiyo na nikio legislation audit or assessment haya atire ni mheshimiwa Kimani wa Icung'wa kiuria kiu kia dilemma haria president ari wona ekira watho kirore watho uyu ri ni egute mbeca ta bilioni 70 iria giro nuko akiungania thirikari no nuko akiungania kuma kuri maguta maya na arega kuwikira kirore aucokie bunge ri akenya ni mekumurakarira nundu wa murigo uria marakuwa wa maguta ruko ni haria maigua makiuga ati ako kwa njia panda kana zaidi haria werago you are between the rock and a hard place kana kirege ona ithino wabere dispute uguo wakiria rauga uhoro wa nyamu areta audit kana assessment ya impact korwo bunge ndekaga impact bunge a fully fledged budget office budget office ti office yakwa ni office ya bunge ihana office area ya treasury ya economic analysis na niyo koragwo ekire bunge analysis na niyo informire gutiririo kwa watho uyu ririo kwanjiriria 2013 2016 na nginya riu kiuria kinene gacuri na ni mbugite mbere na noho akiri ararora ri ni twina bata wa igoti riri ni kanasha magoti kwaria ma no nginya tuge twina bata wa magoti twako tutiguthie na mbere na gutura tuthia kuhoya bia China America Ngeretha na kuria kungi tondu mbeca icio nacio ciukaga ona na slavery ya etagwo ndo slavery kombo waguo wacio koguo twako ni twikujitegemea na niguo gathe president Kibaki atuthomithirie atiriri ni kuririkana slogan ile yake yari kulipa ushuru ni kujitegemea koguo twako ni tukwenda kwijitegemea ta bururi no nginya turire ha igoti riri na rio ri twariha rihuthirwo wega koguo tanyitithania bara ya corruption ile president Kenyatta atongoretie ucoke unyitithanie uhoro ucio no igua uyu na tuma kwao gikondi akiuga ati baraci tiagire gukorwo igakwa project njeru no ndangira andu amere atiriri aterauga kuheanio milioni 10 which is a lie macio mahendi uria andu aria mauma kuo president yegutumite milioni 1 deputy president atuma milioni 2 kanitha ni kurutite milioni 6 na iria ingi twahotho na citina kinya milioni 10 number 2 Varaisio raigua kiuga area president deputy president auga ekwanjiririo neria irikitio procurement varajero ya gikondi thara gikondi ku kwanyu na ke ngwire tondu na ndoinukaga iyo augire tondu ndiri budget na muheshimiwa wanyu turore budget inde iria iguka haria tungimikirira na ingi cikugwetetwo ku nginya ya guthie kaheti no no ndoe kwao no ndemwirire nginya tucagi twakwa ndahana ta ningi kwira nginya gicagi ni hau sokaraini budget ri muroraga uhoro wa mihuthirire ya mbeca na miingiriria ya mbeca miingiriria ya mbeca ingikundera ri nayo mihuthirire no nginya nyihanyihio riu twiyuria atiriri ni bareriku ira yakiritwo budget ine yakwo ikirwo rami
tukweheria nigetha tutikarihe igoti riri ni project iriko ya maai ni ndemwira njagwo ku kana thibitari rakagwo ha tugutiga gwaka nigetha igoti riri yo ni black you are blackmailing us kuri go blackmail ndakiro arikia no ndenda kwaria ma tondu mahitia matetire twendaga kwaria uri gugukenia no uri gugukenia muingi no ni kaba twarie maturani atiriri president okari egukorwo akiyuria ciuria iriku agecaina kido agekira kidole giake muswada-ini uyu auge twaga kuriha igoti riri kahinda gaka ri tukarire hari twakorwo tutingihota kurire hari uri tugwika atia nigetha budget na weki atia balance na ndukariganirwo every action has a reaction ati undu uria wothe president egwika ni ugukorwo na garama yaguo auga ritikarihwo ni kuga either tuthie tukombe mbeca ingi makeria na KJ ni akwira maundu maria bunge yaregire ti igoti ria maguta peke yake he igoti he mbeca cia ruta goti cia igoti cia housing fund utinio mushara employer utinio icio bunge kirega ni kuga agenda ya big four ya president bunge regete uguo nayo ni ahotoma uhoro wa universal healthcare ni ari finance ne nyamu yetagwo Robin Hood tax nayo bunge ni yaregire maundu macio ni maundu meguka mahutie mu Kenya wa kawaida na njira nene na ona gaigai nyumba no ta wicirio horo gogima mwega wa mwiriri tungiaga gukorwo na igoti rire go finance universal healthcare tondu ni pilot ya finance agona mbeca iria irarire izori na mbeca icio nicio weragwo wa transfer mbeca makiria ngiri 500 ri utinio igoti nigetha rithie go finance uhoro wa universal healthcare bugereganite no guo ri ni kuga ati universal healthcare ndihota gwikika koguo president reke njuge ena murigo muritu na no nginya tuhore president nigetha akorwo na wisdom ya kumenya uria egwika ona problem ndeciria bururi wira wa magacuri no nginya twiyuria atiriri twakorwo tutikuriha igoti ria VAT no nginya tuongerere igoti ringi naguo mweke wa kuongerera igoti ringi twikurikia kuhitukia finance bill na ndeho Moses Kuria ekuragia clip ria wathaka twagiriire tucenjie murutire witu wa wira nigetha twanjagie na kurani atiriri tukuruta mbeca ku nigetha tugicoka kuga tucigaeri cikorwo ciho atiriri Gitonga no igwa ndathikiriria mheshimiwa Kimani Ichung'wa akiuga atiriri ati andu marihe igoti na mbeca icio ihuthike wega no wathikiriria andu ingi maruga atiriri ona iria turariha ri ti nyingi ciacio irahuthirwo wega riu koguo andu makagia hihi na kinyiria nikia kuriha tax unyitithanie na bara yakorwo na ungumania na hau niho horo ri uhoro wa bururi uyu ri ona ti agenda for propaganda ya panganga yo agenda for uhoro wa bururi uyu it's corruption yo ni big agenda it's only agenda icio cingene domo sort out corruption sort out mbeca iria marahuthira kihorera ri sort out kuria mbeca citu irathie ri sort out mbeca iria cia runi iria turoya Eurobond kuria ciathire ta riu matitututio na matire bunge ndire atwira haswa mbeca up to 150 billion cia Eurobond uria mahuthirire arauga ati magucoka tugucoka kwambiriria kwiyuria kuria mbeca twina mbeca cigana tutanathondeka budget ungeciria yo ni common sense but apparently parliament ndihuthagira common sense tondu common sense dictates you first mwambe mwikete mwambe mumenye mbeca iria mwina cio and ni wisdom ya parliament ndiriona ndiramenya haria yumaga ihuthagira political sense yes tondu menyaga mahuthagira wisdom ndiku tondu ni more projected revenue right now is 1.6 I think 1.4 trillion yeah at best 1.6 trillion haya budget area mara katiri budget area mathomaga estimates ciao it is about 3 is about almost 3 trillion I think nikinyete 3 trillion kokari gwateri riu mbeca ici ngiri na already mbeca ici twina a huge component ya loan I understand riu maloni maria turariha annually turariha bilioni 800 I don't know how to do it dina figno uri ariha already turariha 800 I think 800 billion ma kiria gia thirikari wages na mishara na allowances it ranges between 300 and 600 billion already icio ni already 1.1 trillion 1.1 trillion wachoke to disburse kiria allocation ya counties about 320 billion already to the 1.4 trillion already revenue ito yothe ni jikwata ne thiru riu machoke mwikirira maundu maingi mbeca ici inge ta horera rogo atiriri KJ ndiye kana
he andu igua makirona githungu living beyond your means. Yani we mundu wa hana no urenda guikara ta andu akuna. Yes. Gacuri gacuri kiu ni kiuria kiega tondu nikio gigututeithia turi a Kenya uria tugutua matua na to matua ma mbunge meike waigua uria muheshimiwa Kimani wa Icũng'wa atwira ati angikorwo he bara urenda yakwo umenye bara iyo yakagwo na magoti no muno makiria ri tondu ndiraigua irumire na kuorotana ri na kwiragwo ati ungikaigua mundu akinya irumine ucio ni mundu ukinyete muico wa gwiciria ucio ndareciria makiria ma hau no arumanire riu ko ni mafigures turekira haha tungiamba twiyuria atiriri murigo uyu urarituhira mu Kenya niki murigo uyu urarituhira mu Kenya tondu ungirora mathabu bururi uyu turerwo twi andu milioni 45 hari andu acio turerwo hena andu milioni hakuhi 2 na kindu aria makoragwo na mawira ma kwandikwo ni hari hakuhi milioni 3 aria makoragwo meyandikite mawira weka mathabu ukona ni andu milioni 5 kana 6 hau uguo acio ni andu mewira uguo abo menye murigo uyu ukuwitwo Kenya no uguo mionaga andu milioni 45 maheagwo irio ni andu milioni 5 uguo andu aya ri makirutwo magoti mao ri niguo kurorio balance igukorwo iha nikio ronire mbunge oiga he magoti ni mau mena bata marutithio he magoti megucererithirio na he magoti mbunge tegwitikira marutwo uyu wa magutari uratuika ati tondu ukuhutia maundu maingi muno makiria uge wa mbunge ucio uraigua gukiurio ni uge uriku mbunge huthiraga uge wa mbunge yarora uria Kenya ihana ihinda riri iroige defy ku defy ti kuga ati ndikarihwo ni gutiriria no ona gugitua gwitua riu ri menya umuthe turacira cia finance bill no ona tugiciraga cia finance bill thirikari ndiri toro wira na cioneki iria thirikari enacio ne nyingi na cioneki icio ri nicio cietagwo vision na ndoiga uguo tondu a Kenya ni mekwenda manjie kwiyuria vision itu ihana atia nikio uraigua thirikari to muthe ni uiguire munini wa president akigweta ati ni hakinyete kaida Kenya itige kwendagia indo ciayo cie njethi tondu ona ngari iria tuguraga itiukaga guku cie cuma riu ni kuga ona miaka uria irathie tondu thirikari ikiri na kioneki kiayo ni tugukinya handu tukorwo twi industrialized country ati ni turi processaga nginya indo citu tukona utongongi makiria kwi uria twi naguo muthe na ona tukiaragia hau thirikari ndiri toro ona gukiragwo ni ndituhire ugatuika atiriri aya tondu he andu riu ta mundu ta wakiri ndungimuteithia na gitonga he ciana citu iguka ituteithiririe gukuria bururi na ukona thirikari ikirite urito munene muno makiria thiini wa githomo na ithomo iria thirikari irekira kinyi muno makiria ni ithomo ingiteithia gukuria bururi nikio urona thirikari ikigeria guthomithia ciana cia primary cia secondary na nginya riu tukinyete handu technical institutes ciana icio ni iguteithiririo guthoma makiria niguo tugie na andu productive niguo andu aya ndagweta milioni mongerereke nigetha tuhote haya ena kaundu mweshimio abotige andu ndaiguiga atiriri andu mongerereke nigetha igoti rihote gwika atia riu nani ndirenda tuongerereke twambe twendie nigetha igoti ririhike nigetha tuone cia kuriha maguta andu aya mena